kuharurukio gwa bendera ĩno ya Mũngeretha na ĩrĩa yoĩkaine ta The Union Jack na kuhaicio kwa bendera ĩno ya Kenya kiarĩ kĩonereria kĩa atĩ mũndũ mũirũ nĩ arĩkĩtie gũtunyũkithia Mũngeretha bũrũri wake. Na muthenya ucio wa tariki 1 mweri wa 6 ũgĩtuĩka muthenya wa mwanya karenda-inĩ ya Kenya na ũkĩheo rĩtwa rĩa Madaraka Day kuma kiugo gĩa Gĩthwaĩri gĩa kwambatĩrio ngathĩ ya gwathana kĩrĩa nĩ madaraka. Arĩa manyitire itemi mbara-inĩ ya kũingata mũkoroni makiuga mũthĩ ũyũ maũririkanaga tarĩ ira na thengia wa irema cia ngoro na meciria mĩnyamarĩno-inĩ ya Nyakerũ. Mũthenya ũyũ ũkahana tarĩ kĩonereria kĩa ũhotani wao wa gwĩkũra ona gũkũra njiarwa kĩnyarirĩro-inĩ ona kĩnyararo-inĩ kĩa Mũngeretha. Kwa rĩu tũkũrahĩka cio ũtukũ rĩu tũgĩkĩinũka no rũciũ thaa 8 tũkĩroka o kĩharo kĩu gũthiĩ rĩu kwarĩrio nĩ Kenyatta arĩ Prime Minister wa bũrũri wa Kenya ũtararwo nĩ mũrũngo. No na kũrĩ ũguo bũrũri wa Kenya waheo madaraka wahanire tarĩ gũthenyũrĩrio wĩyathi wa gwĩtongoreria bũrũri wao na ta ũrĩa mwarimũ Michael Muna ũrĩa ũhĩgĩire maũndũ megiĩ kĩrĩra aratarĩria. Maũndũ macokire gũcenjia tariki 12 Dithemba muthenya ũrĩa Kenya yaiyũkirie matamu mothe ma wĩyathi. Rĩu mĩeri 6 marĩ na ngavana ũrĩa ũramũrũnga ũrĩa arĩathanaga mĩeri 6 yathira basi rĩu nĩrĩo rĩu twagĩcokio kĩharo kĩu rĩngĩ. Rĩu bũrũri ũgĩtuĩka republic nake mwathani waku agĩtuĩka president. The Prime Minister ni president. Ni bũrũri kama bũrũri marĩa mangĩ marĩ thĩ yothe. Ũtiganu wa Jamhuri na Madaraka nĩ atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twaheirwo madaraka nĩ twetĩkĩririo nĩ twaheirwo gĩcunjĩ kĩmwe gĩa kwĩyatha no he mahinya matigarire na thirikari ya Ngeretha ĩrĩa yatongoretio gũkũ bũrũri-inĩ witũ nĩ Sir Evelyn Barings. Ũguo he maũndũ tũtangĩekire na twacokire kuhota kumeka rĩrĩa twaheirwo Jamhuri, twatwĩkire Jamhuri kana twatwĩkire Republic of Kenya. Na thigũkũ ici cierĩ Madaraka na Jamhuri ikoretwo irĩ mĩthenya ya bata karenda-inĩ ya Kenya ona gũtuĩka ti aingĩ mataũkagwo ũtiganu wacio kana gĩtũmi kĩa o thigũkũ angĩ ona makĩendekithia cituranĩrwo. Religious costs. We are spending so much on these costs cia thigũkũ ici kaba ĩkorwo ĩrĩ ĩmwe. Rĩu tũtingĩhota kuga atĩ Madaraka ĩtukanio na Jamhuri to Madaraka nĩ thikũ ya kĩhistoria bũrũri-inĩ witũ na ya bata kũmenya. No na kũrĩ ũguo kũrĩ na makaya ma atĩ mamwe ma marĩa matanyagwo gũkinyanĩrio thutha wa wĩyathi ona ũmũthĩ ũyũ matirĩ makinyanĩrio. Ta rĩu no nĩ mũndũ kuga nĩ atĩ twacibĩte ko maũndũ ma ũrigitani matirathiĩ wega, angĩkorwo gĩthomo gĩtirathiĩ wega, angĩkorwo tũraremwo nĩ kwĩhe irio tũgakorwo nĩ kũhoya tũrahoya na angĩkorwo mĩkombo no tũrakomba na nja tũtirĩ tũrakinya toguo hĩndĩ twakinyĩte hĩndĩ ya kũheana. No ngauga wega nĩ tũtingiarĩte kĩ maũndũ ma kuga atĩ nĩ tũthiĩte na mbere. Wa mũthingi nĩ mũingĩ kũrio ũikare ũgĩtaragĩria njiarwa kĩhumo gĩa thigũkũ ta ici cia gũtĩĩa bũrũri na mũno itũmi cia kĩrĩa gĩkũngũagĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV Ngetũ Wangari Maria wa Mũigana.